Niki waza kiria aruti wira wa njua kari mwena wa Kerugoya kaunti ya Kirinyaga makoretwo makirutira wira kwa miaka mingi na aria marauga riu ni thiku maratara guku kuona haha no handu marahetwo marutagire wira na riu ene mena mubango wa kuyukia mugunda wao kuma family bangi haria thibitari guthie kwa veterinary gucoka guthie kwa cibo ona area ya Keitheri polytechnic area yothe ene buroti ni marikitie kuoya buroti mazogoretio ni muikariri gite wa aruti wira kiwanja-ini giki maugite ati ririria ya gukorwo ari igutha inene kurio mwendu ingi ni megutema wira na tutina wiki ungi thiini wa muturire witu na nikio twi haha tukiuria thiini wa county itu thirikari itu iturorere kundu tungikorwo ta njua kari ahuri biacara ya makiuga riu matiui mekurora nako kuona haha niho makoretwo makirutira wira kwa miaka mingi makiuga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itikie bwino tigo tutire kundu tungirutira wira no turie thirikari itu ya kaunti irore andu a njua kari o tori iroreti andu a thoko thiini wa Kirinyaga o tori iroreti andu a stage tugakorwo na stage ona ithuĩ Kerugoya no twende tukorwo na njua kari kingikorwo na thitima na mae na kigwanja kia accommodate andu kuma 5,000 tondu andu ma njua kari to area no turi ni Kerugoya kiothe Orogitao njitagwo Janga wa Boi.